Hakiri undu tangaja riu ateti mahuanite tuturu hende ya mahanda thutha wa hema makiarira na gucorana methugunda ma ngwataniro cia uteti na aria mari mwena wa thirikari na mung'ethaniro makigeria kuigirira kandi ciao metha-ini gucora uria o mwena ukahotana githurano. President William Ruto nionekete agithie na mbere na guthimindira ndugu ya kiama kia UDA ODM gatagati kaingi kumuhurira ndebe gucoka itena ria keri ria wathani. Ndugu ino yonekete kumutigari na kahinda karitu kuona mutongoria wa ODM Oburu Oginga akoretwo akimereria matagitirwo kia munini wa president undu uria ungithoga mathabu make ma kirima mwaka ukite kuona gicigo giki nikio kina munini wa president Professor Kithure Kindiki. Kiama kia DCP rungu rwa mutongoria wa Rigathi wa Gachagua maroneka tario maratema gacira karia mung'ethaniro batie kurumirira ciama iria ingi rungu rwa mwahuyu cikiurio kwamba gutuikania matura-ini mbere ya kunanira njung'wa na gucagura murirukia wa federa wa mwahuyu. Ihinda-inĩ riu mwaho wa Linda Mwananchi ugitongorio ni Senator wa Nairobi Edwin Sifuna ukite na mayo makiria ma kuguciriria kura cia andu ethi onao makiuga ati nimekurutithania wira na aria othe marenda kuinukia President William Ruto mwaka ukite. No na kuri uguo utongoria wa mwahuyu nduramenyeka wega kuri muingi na ni thutha wa gikundi kimwe kuga ritwa riria marahuthira na ria ona kungikinya ati ni matunyukithio no methire ritwa ringi. Mwahuyu ugite a Kenya nio mararugamirira kampeini ciao undu uria wikiritwo mukonde kuona makoretwo makihothithia thiini wa micemanio yao ya kiuteti. Mothe kenda wa 10 miaho yothe nicokete matura-ini na ciugo ciothe cire cama kuha Wanjiku akamanyita mbaru mwaka ukite. Handu-ini ha Inooro TV njitagwo Gicimo Joseph.